Kanjũ ya athuri a mĩrũ ya NJURI NCHEKE ĩtheremetie mĩri yayo nginyagia kaunti-inĩ ya Isiolo, kũrĩa ĩhingũrĩte wabici njerũ ĩta njĩra ya gũkinyĩria mĩrũ arĩa marĩ kuo motungata mao. Ihinda-inĩ rĩu athuri aya nĩ matabanĩtie ithurano cia gwetha arũgamĩrĩri a kanjũ ĩno kaunti-inĩ ya Isiolo, kũrĩa morĩtie aikari metĩkĩre kũnyitanĩra na ũtungata-inĩ ũyũ. Unaweza kwenda kotini unakana, lakini ukienda kwa wazee huwezi kana wazee, sababu wazee kuna mahali watakupeleka mpaka utoe wewe mwenyewe. Athuri aya maugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na ndũrĩrĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo matigũkorwo na mũthutũkanio wa kũheana motungata, makiuga o marutaga wĩra ta thirikari. Sisi we compliment the government of the day kama wazee wa NJURI NCHEKE. Ni Meru tu iko na serikali tatu. Tuko na serikali ya county government, tuko na serikali ya national government na serikali ya NJURI NCHEKE. Sasa tumeunda athuri aya meranĩire gũteithĩrĩria gũtuithania macira marĩa matwaragwo mbere yao na kĩhoto, na megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mĩtaratara yao nĩguo gũkinyĩra ũma. Sio lazima yale maslahi ya Mumeru peke yake, hata akiwa Mboro na mendanganywa chambake na hata ni Mumeru, yeye ndio chairman anaweza kukaa kwa kikao hiyo na atatue hiyo maneno. Kama ni kabila fulani na mendanganywa chamba hata na Mumeru, huyu ana uvanguzi wa rangi. Geoffrey Nabea niwe ũthurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno kaunti-inĩ ya Isiolo, kũrĩa kũrĩ na amemba 40 arĩa meyandĩkithĩtie na NJURI NCHEKE. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.